endekithitie kambuni ya kana kambuni yuikaine ta Satellite neria irũgamĩrĩrio ni mwonjoria wegatu othe yothe no yuikaine ta Elon Musk etikere kunyitanira hamwe na bururi wa Kenya itemi-ini ria gukorwo magithundura njira njeru na iria iguteithĩrĩria Kenya gutigĩrĩra atĩ nĩmegwatĩra maũtungata kũgerera ng'enda cia ũkinyanĩria maya mokĩte rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kwambĩka icera riake bururi-ini wa America na kũrĩa athiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga bururi wa Kenya na bururi wa America. President William Ruto atanyitwo gukorwo kwa nduko ingĩ ciganona na waya gukorwo nĩ gukorwo agĩkuruhania na kĩgomano kiria gĩbangĩtwo na kũrĩa egũkorwo akĩrũgamĩrĩra bururi wa Kenya. President macemanĩtie na Elon Musk itemi-ini rĩa gukorwo makĩona nĩ njĩra irĩkũ mangĩnyitana na gũtigĩrĩra atĩ maũtungata maingĩ na marĩa matahotete kũingĩra ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ makorwo magĩkinyanĩrio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria o ta ũrĩa President William Ruto endekithitie. It's good. Thank you so much. Invention? Yes. Okay. Terrific. Yes, lucky in Hollywood, and I've done a lot of movies and shows. Thank you. Thank you. Yes. Thank you. Thank you. All right. Hello, how are you? Thank you very much. Very good, very good. Nice to meet you. Thank you. Please. Here in Chicago on Wednesday, and we did Silicon Valley. That was great. So you went to the spaceship. The curved glass that was on the spaceship. I think that's Johnny Ive's last great. Actually, Berkeley Valley was The United Nations General Assembly next week. climate change, reframing it as a human right. So we could either of you are around, but love. So no, I'm not going to be going, but we'll send. Tukorwo tukĩcokereria gũkũ bururi-inĩ ririkana President riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo ta ũrĩa egũkorwo kana egũkorwo ĩkĩyumĩria na kũrĩa President kũrĩa na nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tukĩrũmanĩrĩra nayo. Rĩu tũcoke tũrore gũkũ bururi-inĩ. Mbunge wa Bumula